Huko kirimaini na hari undu waugo horo wigie icera ria riothe ria thiku ithathatu rirathukirwo ni tondu wa muthenya wa ira kuria gugwitwo Mwiki PCA. Gwendo kwambiria hau Waweru atukinyiria njugi atiriri bururi uyu tumenyerere muno ungioya kana ka ngari ukarere wega mucio gikaheaga iria gaikarite na mburi gatingiria mburi aca tondu gatiwe mburi ni kagatia ni riagwo gatiwe mburi ni riagwo karikara honaga gathaka nawe ta nyau no muthenya umwe wa mithenya nyamu iyo no ikaria mburi na ikurie we uguo niguo tureka gunsi ici turarera ri na mundu agenda guthoma maundu ma gunsi ri yes ni athie kuria maburi metagwo ma Southern America yes gunsi ri Jeffrey ciugaga atiriri turacemania kiria rowe-ine rwa Nairobi muri moria twarane ngari ya ithire mutinge tugia guku mukirwa mwigicagi-ini ri itura-ini ri na kuo kuria njera aria manyititwo nao membara gunsi ni nyamu utangihota gu control ndamathia turarera tondu andu aya riria tukarike tuthondeke twahorera ari no magacaria kaundu kangi gagwika yes na ungiuria America no makwire uhoro wa Osama bin Laden nio mathondekire ungimuria muno no kuri Afghanistan ri no makuhe ndeto icio ningiuke guku njugi atiriri ni wiro rima ati kuthie kanitha-ini kuharagania kigongona ari na niguo ndiraiguire acimorora na makiaria ri yes hau ni twathie urimu ungi mutondoku urimu ungi utari kindu utari kiene ni twanyararithia tondu riu ri we wathi gwetha uteti na andu na nyita Waweru Nyambura baru njugi atiriri mundu uri urabangaga nyamu icio ri areciragia arakenia President William Ruto areciria ni warakenia no ni kumuhaka aramuhaka ndoro na ndirego gutone nju ni amarabangite aca no ndenda guthondeka atiriri ni undu wa mihakere thondeketwo gatagati ka aria marenda rigiji na aria marenda mundu gwitwo president ona aria mekuvanga nigetha makenie rigiji ri ti kumwaka mekumwaka no kumuhaka ndoro ni unda mathia ndenda kuga njugi atiriri icera ria president yes riraririega muno riraririega muno okay no ni ndireyuria ngeyuria atiriri bilioni icio ciothe ndihota mathabu ndihota kuiga ri no ni ndirona iratuika bilioni nyingi muno na budget ri yes ndiriroima ngeyuria atiriri itanya riu ria president ria guthondeka uthii wa nambere ri ni rigukinyanira aria mabangaga budget ri ni maramuiguire indo iria reranĩire tondu turirikana hindi ya Daniel Moi ri auga kaundu ri karumagirwo auga Waweru ti mwega ri Waweru gutingetuka auga haha hathondekwo bara ri hagakorwo na andu a barabara mundu gwitwo ithe wa Jimmy ri mutigaire na akome thayo ri yes wamwira kaundu gatari budget ni kwiraga iyo haiko itabidi tusubiri ndio tuone kama tutapata pesa yake ngeuga atiriri andu akirimaine ni marangenirie muno gutirari na ngui ona ndironire William akiuria atiriri no uramuonirie kugiriria andu to nake ndamenyerete oguo na njira nguhi ni twirane atiriri project ile ciothe irereirwo ri riu ni wira wito ithui turumirire turane ati ni haroigire meri tana twigithira project ni gukorwo iho ni haroigire thoko ni gukorwo kirikirira ni haroigire no ni arahuthira andu abata muno andu matekaga ati abiraru hau ri akorwo kuhuthira cio ri niega ni manderivaga tondu na discipline yao iguru juge ni ndirakeni ni icera riu ona bururi ni uronire uria tugaga ati ithui tutiria mbare yo ya mikora tiga ni andu marenda kurehe kurera kandamathia kau na kangiga kurerwo wega gakue kaheo iria ri na thumu nigego gututeithia kawarogwo kawarogwo ndiroragia mundu gwitwo ari Sing'ang'a uhoro wigi icera riri ria Mount Kenya region nirekirirwo muno aranjuria ni githimi kiriku turadio kana uraiguira kinjuria horo ucio ati ni githimi kiriku twina kio gia kuonania ni athiete North Eastern ni athire Mombasa ni athire Western ni athire Nairobi no ni githimi kiriku giki murahuthira kuonania ati tithero
Mount Kenya region kurokitwo na njira nene. Wa mbere president nderega gitaro giki kwa hinda ria mieri 6 na ni gitaro atwire aceragira kwa hinda ira kiu ni githimi kia mbere. Wa keri ni gukoretwo no ruga president ni onganagia riboti cia ugacero na ni ataukirwo wega ati ni kurari no rugari muingi muno gitaro-ini gia gatagati ni ka andu aria mamuthurire na mamukindiri na nikio acoka onake ni araricognize urugari ucio na araturia atiriri inyui Mwandora ni muonaga ta ndi muguruki Mwandora ari ni muonaga ta nyuaga njohi ni uroririo guo ndiganirwo ni andu aria mathurire ucio muira muiganu waku gatiriri ni manirirai nirirekirirwo na by the way ni tondu wa gwikirirwo kuu ni gucenjia maundu maingi muno the president athite northeastern western riu arari central kuria kungi guothe eguthie kengwira ni tondu wa investment iria irari gitaro-ini giki mbere hindi na thutha wa icera atongoria acio angi ni megwitia investment ya equal measure uguo icera ria president gitaro-ini o giothe irikoragwo extremely expensive Tony arasetire ba no arakigite andu maritindaga makiuria atiriri uria mobilization yekiro central ona ithu ureke tugeke uguo ni kucoka ki coka mondo ni tondu ni atwirire ndatwari nawe waweru gwituika ati ni augire ni kuri county ona atari akinya kwi kundu atari athie ni twiyendete tandu akirima-ini kana ni gwitia kiria gigitu tondu ni turonekaga tukiuria togwe gucera kirima-ini ni okite na araugire ati ta imagine kuma miaka iri ndaingirire gwi kundu itari ndakinyithia kuguru kiria twikite ri ni na ginya ni hindi twari nake akiri-ini ciakwa he karwimbo keragwa tumia mwithuire niki mwibere mwihothagia niki muthenya ucio ni ndeheragia tumia ngoria agikuyu mwithuire niki riu mwihothagia niki na niguo muri andu a bata agikuyu mwibere ni uronire hakuhi agi ni uronire hakuhi agikuyu maturirio maru makirwo president ni aro tikirai agikuyu magituririo maru makirwo mutikamugiririe niguo agikuyu magituririo maru makirwo mumuthikiririe uritu ucio witu nyoka fi niguo uratuma ti tuone ta turi abata acha niguo uratuma twitikie turi andu abata tondu tarora miario ria iraikagio mbere ya president okite tweragwo an entitled community a community that thinks no gitogoria no turamashonirithia na mararikiria na kuga ata ona tutiare serious nona kamutoe joke nona uritu witu president ni araukindirire na kiria twagirire riu gwika ni kutwarithia na mbere na gutigirira ati ugima ucio ni twautungiria ende ngirikia agwiciria president ri kururia kuruguria mitaratara ya ugithi wa na mbere ni arekire maundu meri ni arathikiririe ground ngatia na wakeri gwiciria ni arenda kumenya ukiorore urore maundu tuigaga ni guikia dia arore atiriri mubunge wari muru ri ahana atia guku John Kirago engineer John Kirago ndathifana engineer John Kirago tondu ru niwe maitho na matu makwa ri muru ri aiguitwo atia uguo andu aria maraugiriirio ri gwiciria ni ukuona haha mbere ni ukuona ni gukorwo na maundu maingi ma nginya mundu uria ndirona ta ange victimizwo muno ni icera ria president ni mutongoria wa reingi bunge-ini hihi ndenda guka kuria uhoro hau nigetha Benjamin weingire nike turie ni tugetha twite Njoroge hihi kiuria gitanora uhoro wa icera ria president ni kweritwo hihi kwaya kugia maundu meri angiugiririo no atuike we ni ekuikia moko nauge ni ndirathie matura maria maingi ni ngwendeka koguo ni ngwenda kura cia kura ni tondu wa kurongoreria 2027 angiyukio ni tukuona to tariu ni araiyukirio kuria abunge aku mataraiyukio hihi uhoro wa kuyukio gwake na abunge makaregwo niri na statement iratuma ya kuga ni ndamwirite ni kura ni ndeyetheire
tinywe tiwe Benjamin wanjethaire kura cia Gikuyu onawe wawe rutiwe wanjethaire cia kuria mwena wa Kiharu nie ciakwa ni nie ndekire atia ndanaugererio no ni turonire rita ria mbere ati nginya atongoria kirimaini matingiumia mutwe uguo ngari-ini he mũmbunge ũmwe tutegũtinda tũkĩgwa tai ndanaumirie na andũ a Gĩthũngũri maranjĩraga nĩwe maretereire ũguo aumĩre mara moja mamugeithie reke hutia icio nyokabi ari hau ndagĩka ĩmwe tũthiĩ kwĩ Njoroge njuge atĩrĩrĩ William rĩ ndacaririo kura nĩ mũndũ gĩtarũ gĩa gatagatĩ acha ona Rigathi ũguo raugire akiuga atĩ niwe Rigathi kũrĩa kire rĩ nĩ campaign mekire nake no kura rĩ ya mũndũ ũrĩa waheaga rĩ njuga ũguo tondũ maitũragia atĩrĩrĩ oragio kĩ mwana ũcio nĩ ũrĩa hakĩtwo ndoro nĩ wathani ũcio ũngĩ rĩu rĩ maitũ nderirwo nĩ mũndũ ũngĩamwe kura nĩwe waugaga njuge atĩrĩrĩ William nĩ aronire ũguo araikirie Ndiamũtĩ na nĩ areririe andũ aramera atĩrĩrĩ ndingĩriganĩrwo nĩ kũrĩa tumanĩtie na inyuĩ nĩ wanyita na andũ a kũmugĩrĩria rĩ matina mobilizewo wanyita onaya maraugĩrĩirie Mheshimiwa Kimani rĩ ndirona Kimani tabangĩirwo nĩ aru nake abunge rĩ nĩo marakarĩtio nĩ Kimani wa Icũng'wa ndiũĩ mũno ĩ no gũthoma ndĩrathoma ndaya gũkorwo ndirĩ na maĩ no nĩ ndĩronire kabica kau ndĩreuria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũmire augĩrĩrio Nyandarua na augĩrĩrio gũkũ Kiambu araugĩrĩirio nĩkĩ wambe menye kaunti ya Kiambu rĩ nĩ eragwo nĩ abangaga abunge maregane na gavana haya na wabunge rĩ nĩ maugaga atĩrĩrĩ akorwo ndaiguaga iguĩre haha atĩ nĩ etũgĩririe rĩu mũringĩ mũno ona angĩ makauga atĩrĩrĩ aragera gacĩra karĩa karagerirwo nũ nĩ Rigathi wa Gachagua rĩu ũguo tondũ nĩ njũĩ nĩ mũrata wakwa nĩ mekũmwĩra tuge atĩrĩrĩ president rĩ Agĩkũyũ nĩ maramuonirie atĩrĩrĩ tũtihana toguo tũkuagwo na tũtinaugĩrĩria no githurano gĩ 2027 kena goro agĩũka rĩ agĩũka oke na mbia in fact nginyita mbaru guo Benjamin aroiga rĩ ndĩcua he ambunge mambĩrĩirie kwĩrana atĩrĩrĩ na nginya he arĩa akinyia ndeto ndĩcua he andũ marekondi matume oro rĩu he arĩa mathiĩte kwĩra president atĩrĩrĩ tutitũire tukwĩraga mũndũ ndũkoragwo na thĩna thĩna nĩ arĩa tumaga thĩna nĩ arĩa makũrigi he andũ mamwĩrĩte Uhuru sio mubaya ni wale wanakuaga we mũcingira ngwĩciria no rĩu president ngwĩciria nake no mũndũ mũgĩ itua rĩake akĩrĩtua rĩ nĩ egũthima wĩra ũrĩa Kimani wa Icũng'wa mũrutĩire ũhokeku wake kũrĩ we na wĩra ũrĩa ngwĩciria mabangĩte kũrutana harĩa mbere but moving forward niĩ nĩ ndĩrona ndama cia Kimani wa Icũng'wa ikĩambĩrĩria kũharaganio na ikũharaganio nĩ ambunge a gĩtarũ gĩa gatagatĩ o ũrĩa we Haruni kwero atĩa good morning tũrĩ o haha yes rĩu kuma harĩa tũkĩanjĩrĩirie rĩ nyambe ngĩgeithia mũthikĩrĩria ngwendete kuga mwĩroreri nyambe ngĩgeithia mũthikĩrĩria rũcinĩ rũrũ ono arerorera nĩonire mĩtambo nĩgathĩkĩtwo wega nĩguo rĩu rĩ kũhutia tu na njĩra nguhĩ harĩa tũhutirie hegiĩ gũthondeka guns na imwana njuge atĩrĩrĩ niĩ ndina thĩna na ateti mwena ũyũ kana ũrĩa ũngĩ tondũ mainly tũkĩrĩ na mĩena ĩrĩ makĩria Gĩkũyũ-inĩ nĩmabangĩte gũbanganĩra no matikĩrĩtio kũbanganĩra ũguo no kĩũria kĩmwe nĩ rĩrĩ kanitha citũ rĩ nĩ nginya rĩ cigwĩtĩkĩria maũndũ macio makorwo magĩthiĩ na mbere kĩgongona-inĩ Jeff twarĩ haha FM haha ritho hĩndĩ ya mwerekera wa gĩthurano gĩa 2022 na nĩ tuonire andũ nginya anake makĩũragwo kanitha-inĩ ũmwe wĩ harĩa Keno Mũrang'a no ũndũ tu wa gũbanganĩra ateti gũbanganĩra na wahunjia aitũ tondũ gũciria rĩu gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ hunjia aitũ makoragwo mekĩre ũcio akarehe mũcirika wenje korwo gũthoma kanitha ũcio APCA ndiwĩciria ũcio nĩ ũrĩa wakwo nĩ ateti wakĩtwo nĩ acirika no acirika ndiwĩciria handũ Njoroge
Ni urathi uguo uraiguika wega coka handu hena network handu uma mbere. Kamandia inya. Kanitha waje ko inya. Ngwĩcia uraiguika wega. Thiĩ na mbere ngwĩcia ndaigua ta wacoka. Jeff kona ya nyuma uri gwagatĩrĩ. Mũcirika wa kanitha ũcio wa BCA. Na kanitha ingĩ koragwo orĩtio na twĩte mweciria gathĩ ũmũthĩ kana twĩte mweciria president Ruto kiumia gĩũkĩte na koragwo orĩtio. No mĩaka yothe kanitha ũcio tũrĩte hau ndũrĩ wakuona mũteti wakĩtwo nĩ mũcirika. Nĩguo. No nĩ ũndũ wa itũmi itamenyekaga nĩkĩĩ kĩarire ahunjia aitũ rĩ. No nginya mete mũteti na ona cirika matikũmenya rĩu acirika marĩkora gaca-inĩ icio rĩu kũu mwĩki-inĩ ũraigire nĩ kũrahũrirwo ndathi ta njĩra mũndũ kĩrahutirio nĩ ndathi na we ũthikanĩra cũcũ mũkũrũ guka witũ ũthire kanitha maitũ witũ mũtumia witũ mũndũ wĩna wathe athiĩ kanitha we kũmathia Ngai ũrĩa tugaga ũcoke ũkore atĩ kũu nĩkuo gũthiĩ kũrathĩrwo nĩ ũbangĩtwo nĩ mũhunjia waku na ateti barĩa ũkĩhambĩirie. Njoroge reke tũkũhũrĩre thutha wa ndagĩka ĩmwe thimũ yake nĩ ĩraria ĩna gĩthĩna. Reke twambe tũcoke mwena ũrĩa wa andũ megwĩtwo Capwell Industries na Capwell Industries nĩ makũreheire mũtu wa Soko Maize Meal na Soko Maize Meal nĩ mũtu mwega wa kũruga ngima, nĩ ũhũthũ kũruga ta ũguo tu ĩkoragwo na minerals ngũrani na mũcamo wayo ndũngĩmetigithia ngima ĩyo ya mũtu wa Soko Maize Meal. Ũndũ ũcio ũngĩmũthikĩrĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ kũruga cabaci na turaruga na Soko Home Baking Flour. Soko Home Baking Flour nĩ mũtu wa kũruga cabaci. Number 1, gũkima mũtu ũcio nĩ kũhũthũ, ona kũgaragaria nĩ kũhũthĩte. Wenda kũruga cabaci njororo, cabaci ireyũnũra wega, ona mandathi njega ũkĩrĩa, caria mũtu wa Soko Home Baking Flour. Iroka na gramu 500, kilo 1 na kilo 2, tugaga Soko more than a meal. Reke tũthiĩ kũrĩa mutu tuthi mutu ithere twaingira mutu kem nikuo turauga turenda kurwa na tutambi na kwa ihinda rĩrĩ turenda rĩu njĩra ya kũnina thrips, whiteflies, ome na tutambi tuothe na turogi turia twĩkoragwo tũkĩananga irio citũ. Tarĩu mũgũnda waku nĩ wahanda nzũ, nĩ wahanda njũgũ, wĩna itũngũrũ, wĩna nyanya, wĩna mboga, ta imagine tũgĩtuĩka atĩ rĩrĩa wakorwo we wĩna indo ici ciothe ũkaruta mbegũ ĩrĩa njega, nĩ ũrĩmĩire, nĩ ũrĩhire andũ a ibarũa, urĩirwo rĩu Ngai atũhe mbura, ũgacoka ũkarekereria tũtambi na tũrogi tũtonye mũgũnda waku. Rĩu tũrakwĩra ũhoro wa Canon kuma kũrĩa kwa Mutukem kũrĩa tũkwĩraga growth is our concern, na magakwĩra atĩ rĩu we ũkũbatara kũmenya thiri. Canon ĩroka kũnina gũtheria na gũtigĩrĩra atĩ mũgũnda waku kana nĩ wa nzũ. Rĩu maũndũ nĩ magĩra kũrĩa nyanya-inĩ, itirĩthiĩ thoko ciĩna marima, wakorwo nĩ nyeni, thũkũma, thibinici ingĩgĩtheca ngwa na ikorwo na igunyũ na gũkũ rungu nĩ igũkĩgũrĩka. Ta imagine gramu 2.5 harĩ lita 20 cia maĩ, tukania wega ucoke uhuhĩre rĩrĩa kũhorerete na nĩ ĩronekana ithimi itiganĩte. Agrovet-inĩ ciothe tũrakwĩra Canon nĩyo njĩra njega ya kũnina tũtambi tuothe na tũrũgi mũgũnda-inĩ waku, nĩgetha onawe magetha maku makorwo makĩingĩha. Nayo namba nĩ 0711568616. gũkũ tũrakwĩra Mutukem Enterprises Limited, growth is our concern. Mutu wa Soko Maize Meal wĩkuo matuka-inĩ, wĩkuo supermarket-inĩ. Wega wa mutu wa Soko Maize Meal nĩ ũkoragwo ũhũthĩtie kũruga, kana ũkĩruga nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩrĩa ngima ĩyo, kũhe ciana ona andũ arĩa akũrũ mũthikĩrĩria. Ta ũguo tu ĩkoragwo na minerals, mũcamo mwega ũtangĩtigithia, na toguo ũhoro wĩgiĩ kũruga ngima ĩno nĩ kũhũthĩtio. Soko Maize Meal supermarket-inĩ na nduka-inĩ nĩkuo gũkora mutu ũyũ. Wena wendete kũrĩa cabaci na ũgũkanda
wigue wega ni tondu ni kuhuthitie gukanda gukorwo kigaragaria cabaci njega njororo cabaci ireyunura ona mandathi ukare ukaigua wega. Turari horo wigie mutu wa Soko more than a meal. Turari horo wa 500 grams 1 kg na 2 kgs. Reke tuthie kuria matukaini twigurire mutu wa Soko home baking flour na Soko maize meal. Uguo niguo kuri muthikiriria. Reke twambe tuikirie tugicokereria tuke tuthi na mbere na kurikia ndereti itu na Haruni Njoroge wa Weru wa Nyambura na Benjamin Wangari. Kwina mwihoko kuri we ukoretwo githinio ni mirimo ya matu, maitho, mumero na maniuru niyo ENT. Shri Jain Youth League ni turagwetera uthurimi na urigitani wa mweri wa kana mwaka uyu tari marihita tariki 5 ni Michuki Technical Training Institute na Kagema High School, na tariki 6 ni Dandora Primary School Dandora guku Nairobi, na tariki 7 nginyagia tariki 12 ni cukuru-ini wa Chania Girls High School Thika hakuhi na thibitari wa Naidu Hospital, kuria arwaru aria mangibatara urigiti wa guthinjwo magathinjwo hatari marihi. Ni ugekinya urigitwo ni marigitari megatu kuma bururi-ini wa India. The Shafri Eye and ENT Camp irugamirirwo ni Shri Jain Youth League unyitaniri-ini na ceceni hakuhi nawe Inooro FM. Ni ugoka urigitwo. We murithia wa mahiu na indo cia muthemba wa nyoni ta nguku ona kana ni hindi urenda kwambiriria, riu Fuga Equipment and Machinery Limited tukite ni undu waku. Turi endia mekuranire a incubators cia guturikia tucui cia kwambiriria ciringi 5,000, machini cia kumunya maguoya ma nguku, miharati ya mai na ya irio, bombo cia kuhura dawa, machini cia gukama, shaft cutters na indo ingi nyingi. Ungikorwo we Nairobi, Nakuru kana Eldoret, riu twi hakuhi nawe tuguteithiririe uthereme urithia-ini waku. Wewe Nairobi hura 0746080808 na wewe Nakuru hura 0722263958 na wewe Eldoret hura 0792724552. Uraido cia gutheremia urithi waku umuthi gwa Fuga Equipment and Machinery Limited, your partner in agricultural success. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utwikania weruni haria hothe wathie no nginya wigue mugambo wa Inooro FM. Muikari wa Murang'a na icigirira ciayo uratunyita kugerera 96.1 FM. Inooro shesheni hakuhe nawe. Munene nituthie Raji. Nironire mbitika cia ira. Haya, ewe ni utumire fairo. Nitucemanagia na maundu maingi o muthenya, no wira no nginyagia urutwo. Steam Energy Drink ikuheaga hinya wa kurongoreria maundu maria ureka. Angikorwo ni wira uraruta wetereire kwirorera mbitika, itia Steam Energy Drink. Steam Energy Drink, power up, game on. Murimi wa bebe, kambuni ya Green Life ni kureheire dawa hurani ya kurimira bebe itatukanitio na kindu kingi ona kimwe igwitwo Governor 580 SE. Governor 580 SE irimagira bebe cina wiki 2 kana 3 gwa githimi kia mililita 250 hari lita 20 cia mai. Oho ni makureheire dawa ya nguga kana fall armyworm igwitwo Benzoron 110 ME. Benzoron ihuragwo bebe cina wiki 3 na cina uraihu wa maru na ithimagwo na githimi kia mililita 2.5 nginya 5 hari lita 20 cia mai. Oho mena fataraitha ya bebe iretwo Lavender Total ira ithimagwo na githimi kia mililita 20 hari lita 20 cia mai. Benzoron 110 ME na Lavender Total no utukanie hamwe bobo-ini hamwe na mililita 3 ya Integra ario stika ya kunyitirira dawa. Dawa icironekana Grovet-ini rai hakuhi nawe na ciena ithimi ciothe. Green Life, your growth, our growth. Inooro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inooro no irashina mohu. Inooro. Maya ni mamwe ma maria tukuhariririe metha-ini itu ya mohoro. Ukireherwo ni business credit card kuma Cooperative Bank.
Cianda thaa ithatũ nĩ tũgũkũmenyithia atĩ Rigathi gũkinyĩrĩria atĩ mũbango wa kũrugũria kĩama kĩerũ gĩa kĩũteti ũrĩ o mũtaratara-inĩ. Aikaria maji mazuri gũtũgĩria mwako wa thoko njerũ mwena ũcio wa Kasarani, na thirikari ya Kajiado nĩ yambĩrĩirie kũrĩha mathirĩ marĩa ĩrarandũrwo nĩ ene kandarathi. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inoro no irashina mohu. Inoro nĩ twacoka kũrĩa kwa Mũtu tũigua ũrĩa gũikaire. Gũkũ kwa Mũtu tugaga growth is our concern. Tũrenda kwaria cia ngumi. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa we wahanda mĩmera yaku nĩ ũkaga na mĩrimũ, na rĩrĩa gwatuĩka kwanja mũgũnda wĩna ria ũgatuĩka atĩ rĩu nĩ ĩrehaga mĩrimũ, na nĩkĩo tugire twambe tũnine ria rĩothe mũgũnda na fire all rĩrĩ tugire ratheria rĩrĩa rĩ ithangũ iceke oro ũndũ ũmwe na rĩrĩa rĩ mathangũ marie nĩ thangari nĩ ngothe nĩ kagũrũ kamwe. Rĩu ũrabatara o mililita 200 wĩkĩre lita-inĩ 20 bombo yaku, huhĩra wega. Ĩno fire all nĩyo ĩkũnina ria, na hĩndĩ ĩyo wanina ria nĩ ũkũnyihanyihia tũtambi na mĩrimũ nayo nĩ kwaga gũtamba. Ĩta imagine mĩrimũ ĩrĩa tũkoragwo tũkĩrũa nayo nĩ ũkuona ba kwĩna early blight oro ũndũ ũmwe na late, nĩ kũrĩ na fusarium ona mĩrimũ ĩngĩ ya fungal. Rĩrĩa tũrarĩma kabici, tũkarĩma nzũ, tũkarĩma mboco, tũkarĩma mũcere, tũkarĩma nyanya, nĩ ũkuona waru. Rĩu turenda kũnina mathĩna mothe marĩa mokaga gwata ba ĩrĩa ũtigaga mũgũnda waku nĩ wa green tũgĩthiĩ toro ũgĩcoka gũkĩra ũkoria kaĩ ngomaraire kũu na mwaki akĩmundia mĩmera yaku ya iraci. Nĩkĩo tũrakwĩra ngumi kuma kwa Mũtuke, wona wamĩhuhĩra mĩmera-inĩ yaku ũtukanĩtie mililita 15 na lita 20 cia maĩ, ũhuhĩre ũtukanĩtie wega. Rĩu we nĩ wakorwo ũkĩmenya athiri ya ũrĩmi. Kĩgitĩre mĩmera yaku, magetha maku maingĩhe, kana nĩ kabici, nĩ nzũ, nĩ mboco. Arĩmi a mũcere ikaria kũrĩa Mwea Mũrĩega, nyanya wakona kũrĩa Mwea na Ikuru na matũra marĩa mangĩ marĩmagwo, andũ a Nyandarua kuma kũrĩa kwa Mũtuke Enterprises Limited marakwĩra wega wa ngumi, magakwĩra growth is our concern. 0701 173 177. Thaa ithatũ ĩtigĩtie ndagĩka 12. Harĩ na ũndũ ũngĩ ngwendaga kũmũria athuri aya na Njoroge akĩrĩ oho. President aya kũdrop andũ acio, tondũ tũkerera haha na mwecimu wa Jane Kĩhara araugaga atĩrĩrĩ, president nĩ aramenyire na Waweru nĩ akũgwetete kaũndũ kau, nĩ aramenyire andũ arĩa rĩu angĩthiĩ nao na andũ arĩa angĩaga gũthiĩ nao. Tareke ndĩmũthomere SMS cioka haha. Mũndũ marauga atĩrĩrĩ, president angĩcera na mũndũ ũraugĩrwo mbu no kũmũte amũteaga tondũ ndararehe umithio. Wakenya tunajua jama ya kuvuruga kanisa ni ya nani na wafuasi wake. Gũthomera ũrĩa andĩkĩte. Wakenya tunajua jama ya kuvuruga kanisa ni ya Gachagua na wafuasi wake, wahuni ndio wahaibishe serikali. Haya, arauga atĩrĩrĩ, Kimani wa Icũng'wa arĩ na bahati mũno okire gwitũ Mũrang'a mena thirikari, otherwise korwo okĩte wika nĩ tũngĩamũgeithirie. Jeff geithĩka mũno mwĩna Nyoka Bina wa Ngari na Haroni na Waweru. Kikuyu are very good people. Ogima, gĩtĩo na humility can take you far. Nĩkĩo tũragũthagwo icio ithano. Kĩũria, president rĩu icera-inĩ rĩake agĩgoka hĩndĩ wengi nĩ ekũdrop andũ acio. Nĩ ũhũthũ. Nĩ ũhũthũ ama drop. Wa mbere, yes. President William Ruto ũngĩmũrora nĩ ndĩmũkabĩte wega, na twĩragwo atĩrĩrĩ, gũkaba mũndũ wĩta mwandĩki wa mohoro rĩ no kũringithanio na kũmwĩka research. President William Ruto wa mbere nĩ mũndũ ũkoragwo akĩrora na njĩra nene mbica yake ihana atĩ.
andå maramũiyũkia Aha. atä nä kä wonaga andå makiuga atä rä rä he is one of the best dressed politicians in Kenya nä ũmwe wa atongoria arĩa by the way President William Ruto nä agiagwo nginya nä kũnora agangĩongerera wĩiti nĩ kĩũndũ kĩmũgiaga so ũrĩa aronekana nĩ kĩũndũ kĩmũgiaga mũno perception andũ marauga atĩa nĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩrĩ gĩa bata mũno harĩ President William Ruto perception andũ marauga atĩa andũ mareka you know so angĩkorwo harĩ na andũ maronekana nĩma athiĩ nao na kũrĩa mĩcemanio yake nĩ ĩronekana ta tondũ kugĩrĩrio nĩ kũregwo so angĩkorwo he mũndũ ũratũma president perception yake ĩkorwo nĩ atĩ nĩ araregwo nĩ kaũndũ kangĩtũma adrop andũ arĩa menao kahinda-inĩ gaka ũguo mũndũ wothe ũraugĩrĩirio rĩ ngwĩciria nĩ gũkorwo arĩ mathabu-inĩ moru mũno ma President William Ruto reke njoe harĩa ti haha aratigĩra harĩa gũtigĩire harĩa kabere atĩ William rĩ nĩ aroraga mũndũ ũmwĩkĩire atĩa no akũgitĩre mũno tondũ ũngĩkĩigua harĩ ndeto ndaigua ndirĩ na wĩra wacio no nyona atarĩ ciama atĩ nĩ aregete na hinya mũno mũndũ ũgwĩtwo Gachagua aimpeachwo nĩ ambunge icio ndetĩkirie na ti research njĩkĩte ũrĩa ciaragio nĩ aregete na hinya mũno na Rigathi nĩ mamenanĩte na ambunge literally nĩ ũndũ wa gũikĩrio tũmessage twa harambĩ tũmessage twa mĩcemanio akaga gwĩtĩkĩra ũguo rĩ no William nĩ aregete nake ngenda kuga atĩrĩrĩ ndangĩmadrop thaa ici no nĩ ekaga kĩgeranio nĩ atika he handũ andĩkaga gabuku-inĩ gake gakĩririkano gabuku gake gakĩririkano rĩ nĩ andĩkaga Jeff rĩ ndarendwo nĩ mũingĩ ndarendwo reke nyone agwĩtheria atĩa nginyagia tũgĩkinya hĩndĩ na tũgĩkinya hĩndĩ na William ataraga ihinda na Kabere tũgateithania atĩa Kabere 27 ona ũngĩthikĩra mĩario ya mũndũ ũgwĩtwo Justin Bidan Mũturi nĩauga atĩrĩrĩ nĩwe wamũkoria akĩmwĩra atĩrĩrĩ mũndũ tũtikare mwena ũyũ na andũ othe gĩthurano gĩa 2022 rĩ William nĩ kũmakora makoraga ke tũnyitane mũndũ tũthondeke thirikari ũguo njuge ambunge acio maugĩrĩirio tondũ nĩ maugĩrĩirio kĩhĩri rĩ na maraugĩrĩirio mũno nĩ ũndũ kĩndũ kĩrĩa itarona nĩ ũndũ wako politics about optical na perception no andũ acio marauganagĩrĩria rĩ nĩ akũbangwo ti organic nĩ akũbangwo na andũ akũbangwo macokaga mahĩtia rĩu na mamenye atĩ hĩndĩ ĩno ya tũthimũ tũtũ rĩ andũ nĩ macokaga makoiga nĩ tũrabangirwo tũraugĩte atĩrĩrĩ cia mũndũ ũgwĩtwo William tũrahetwo ithatũ we wacoka ũke warie na ndũrĩhĩte igĩrĩ nĩ kuongerera kanyamũ ndũngĩ perform ũtarĩ ndũkuongerera kanyamũ rĩu ũndũ ũcio rĩ nĩ akũbangwo ũguo no mathirĩre o haha gĩtiribũ-inĩ gĩkĩ ũguo no njuge mũico wa ũhoro rĩ William nĩ ekũmenya andũ ake tondũ noguo mũteti wothe ekaga na William nĩ mũteti smart gĩikaro kĩmwe itegũgweta handa gwetire hĩndĩ ya gĩthurano kĩu kĩrwo atĩrĩrĩ na mũtikaire William no atũtharũranie ithuothe tũikaire haha na nĩguo gwathire agĩtũtharũrania tondũ nĩ mũteti ũthomaga na agakarora kana we nĩ ũkũmũhe kanyamũ kaũndũ kamwe ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ no ndegane na Benjamin na njĩra akiuga atĩrĩrĩ andũ acio nĩ agũbangwo ndigwĩciria nĩ agũbangwo nĩ makĩrĩma tigĩkenu mũno makĩria thutha wa ihagũra rĩa Rigathi wa Gachagua na mũndũ ũrĩa warĩ ũthiũ wa ihagũra rĩa Rigathi Gachagua ndarĩ mũtuse arĩ Kimani wa Icũng'wa ũcio nĩwe warĩ ũthiũ wa ũguo ngwĩciria marakara mau ngwĩciria marerekereirio kũrĩ we no kĩrĩa niĩ personally ngoragwo nyendeire Kimani wa Icũng'wa nĩ ũhoti wake wa kũgariũra maũndũ wa mbere Kimani nĩ iguaga andũ aingĩ mamenyerete kĩũga kĩrĩa monaga na gũkũ mbere Kimani nĩ iguaga na nĩkĩo kuma mĩcemanio ĩyo tarĩu irongĩ mũthikĩrĩria rĩ toni yake nĩ cenjetie ngwĩciria that is the best thing na Kimani na by the way harĩ ingĩtĩkanĩria na Benjamin nĩ atĩ kaũndũ ga kugĩrĩrio gwa Kimani nĩ kaũndũ gakenetie atongoria a gĩtarũ gĩa gatagatĩ kamakenetie mũno na o enyewe no mambĩrĩrie mũtaratara wa kũmũhagũrithia kuma kũrĩ gĩturwa kĩa majority leader makĩambĩrĩria though rĩrĩ rĩtigũkorwo rĩrĩ rita rĩa mbere nĩ makoretwo makĩgeria kũruta Kimani wa Icũng'wa gĩtĩ-inĩ kĩu na ũguo Benjamin aroiga nĩ ma president akoretwo akĩgitĩra Kimani wa Icũng'wa tondũ kahinda-inĩ gaka
na nganja nini no njuge Kimani wa Icũng'wa angĩtunywo gĩturwa kĩu gũkĩihũria Ruto no age mũndũ. Haya Haroni. Jeff. Rĩu nĩ waiguĩka wega? Rĩu ndĩ sawa. Ndĩrathiĩ ũguo anga maũndũ magathũka. HTTP yaku ĩgathiĩ ethererete. Wagĩrĩru wa thauti. Ndakwĩra rĩu Jeffrey. President rĩ ngwerero hau njuge atĩrĩrĩ president rĩ ti mũndũ mũkĩgu na nĩoĩ atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ ũteti wa kĩbũrũri. Yes. Na nĩ kũrĩ ũteti local wa ground. Ũngĩrora na njĩra nene andũ arĩa othe maraugĩrĩirio matinaugĩrĩrio nĩ ũndũ wa ũteti wa kĩbũrũri. Aingĩ ao maraugĩrĩirio nĩ ũteti wa matũũra macio. Okay, local politics. Local politics. Na rĩu macio rĩ president ti mũndũ wa gũtinda akĩingĩrĩra maũndũ macio ena mũrigo mũnene mũno wa gũtereba bũrũri na maũndũ mangĩ mamwetereire kĩbarũa kĩrĩa nĩ araririkaniria aikari a kĩrĩma atĩ nĩ aramenya wĩra ũrĩa mamũheire na wĩra ũrĩa mamũheire rĩ ti ũcio wa kuganĩrĩria na ti ũcio wa gũtinda akĩrũnga andũ wĩra no kũũria mũingĩ ta rĩu hau mwena wa Gĩthũngũri hĩndĩ ĩyo oragia aikari no wamwonirie mĩtugo ĩno ya kuganĩrĩria. Ũngĩrora president rĩ nĩ mũndũ sharp na ta rĩu Mheshimiwa Kimani Icũng'wa rĩ nĩ endete kugĩrĩrio mwena wa rari na gũkĩgĩa jitters kidogo na magĩkinya Gĩthũngũri tondũ maumire rari magĩthiĩ Gĩthũngũri president nĩ agitĩire Kimani na ndamũheire kanya ga kwaria. In fact no wa mũratha agĩire na nafasi ya kwaria aheirwo nafasi ya kwaria nĩ ũndũ tu nĩ mũtumia tondũ nĩ ũkũigua nginya president akiuga kwa niaba ya wamama kina mama viongozi kina mama naona. Yes. Rĩu rĩ ũteti wa gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ũteti ũrĩa wĩkwo between akorwo nĩ Mheshimiwa wa mũratha wa mwena ũyũ akorwo nĩ Mheshimiwa wa Mũcomba wa mwena ũyũ ũngĩ so ũteti ũrĩa warĩ kuo rĩ ndigwĩciria nĩ ũkinyĩte gĩkĩro gĩa gũtũma president anjiete gwethana na Kimani Icũng'wa Mheshimiwa Kĩũnjũrĩ ndigwĩciria nĩ ũkinyĩte hau no hihi ũgũkinya hau thutha-inĩ no as it is ndigwĩciria nĩ tũkinyĩte hau no kĩrĩa icera rĩu rĩrekire Jeff nĩ kuonania ũgima wa aikari a gĩtarũ gĩkĩ na ũgima wa Mũgĩkũyũ in general atĩ ona ũngĩkorwo wĩ hĩndĩ gwatuĩkaga president wa kerĩ anyamarĩtie rũrĩrĩ biũ na athiaga kĩrĩma-inĩ na andũ makamwamũkĩra tondũ nĩwona nake rĩ nĩ agĩkĩte mobilization ena rũhonge rũrĩa rwa macibũ rũrĩa rwa ma DC so no nginya aeka mobilization rĩ andũ nĩ mekwĩyumĩria no kwĩyumĩria kwa andũ rĩ gũtibatiĩ gũtranslate atĩ nĩ kũnyitwo mbaru andũ mareyumĩria maigua ũrĩa ũrauga tondũ Mũgĩkũyũ nĩ endaga agatua itua kana mũrikari wa Mount Kenya tũtige kuga Mũgĩkũyũ nĩ endaga agatua itua from a point of information. Okay. Werwo nĩkĩ na kĩ gĩkinyanĩirio we na wathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa kabuku gaku rĩ nĩ ũrona hatahe kĩndũ gĩkinyanĩirio so ithabu rĩrĩ icera rĩrĩ rĩa president rĩ wa mbere rĩronanirie Mũgĩkũyũ ndakuagĩrwo meciria nĩ mũndũ fallout between President William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua hĩndĩ ĩyo rĩ they translated to atĩ nĩ fallout between President William Ruto na aikari a kĩrĩma. Mheshimiwa Rigathi Gachagua nĩ just a single person. It's not an institution. Yes. Na aikari a gĩtarũ gĩkĩ Jeffrey nĩ moĩ atĩrĩrĩ mĩaka nĩ moĩ gũkorwo me mũng'ethanĩro na nĩ moĩ gũkorwo me thirikari-inĩ. Okay. Ũrugarĩ ũrĩa maiguĩte thirikari-inĩ kuma hĩndĩ ya President Kibaki tuge mĩaka 20 mfululizo rĩ aikari a gĩtarũ gĩkĩ matingĩenda gũkorwo me mũng'ethanĩro at all atĩ tondũ simply he mũndũ ũmwe wao atatũ ana marutĩtwo thĩinĩ wa thirikari. I don't believe so. Alright, thank you mũno Njoroge ũkĩgĩa na mũthenya mwega. Ejio na inyuĩ taguo. No tinde wega, asante sana. Tukiumĩra nĩ mũrona inyuĩ na njĩra nguhĩ mũno ta kĩrĩma kĩrakenire kana kĩrĩma ta kĩrahorahoreria marakara 30 seconds. 30 seconds. Marakara rĩ. Makuhagũrwo kwa Rigathi. Kuhagũrwo kwa Rigathi.
marakara mari oho hau ndugatinda ati ukiuria agikuyu ni mendete kugitira mundu wao na ni uguo igua rigathi akiuga ni mathurite mundu ura mabitiriri ona hindi ya mauri ungia mathiganire ni uguo agikuyu matiendete uhoro ucio na nikio maikeirie William na njira nene matiaikeirie William na njira nene ni kumwenda mendaga kuhura Uhuru Muigai wa Kenyatta ndiki na kuga atiriri mundu gwitwo Raila ri ni aratuma William ario ni mutwe ni amenyote ti ore renda aumukanie no ti atinde akiuga ati twende gwa thirikari broad based agacoka koiga soko inajengo na mtuko soko ni account na nona wakimaniwa matangi nake na thoko na ari sikundu kuriku kureka na njira nguhe Jeffrey iyo rari validation tour ya mawigui ma gitaro gia gatagati riu muikari wa gitaro gia gatagati ni aramenyire atiriri marakara makwa ni makihoto marakara makwa ni maiguagwo na marakara makwa no maheo response magikinyanira undu riu wa muico uri kuona marakara-ini mau wi ni agikuyu ni maramenyire ati so we in the right track uguo atongoria aria turoiga tutiramenda ri we are on the right track mara moja 2027 ri mugikuyu akenete muno ti ati tondu president Ruto ni aracenjirie ground na njira nene ni ara validate mawigui ma mugikuyu. Thank you. Gaina wiki njega acio nĩ andĩkĩtwo mohoro kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra